na niko kwira gwaikaraga weiguite muthuri ani tondu ri hagakinya handu ndakwirire ungiikara ro uguo nyombe wonage yo yaku na ciana cionaga hau ni ukaigua gukinunga muruki wa nyama no we ukareherwo gatheri gakime yes na nduri na wiki munene kana karenge ukaigua we ni ukiendete karenge nuraigua kundu kou ni kuranunga nyama wikindu ukarangitwo kindu kina protein ukarangitwo wanagerwo karenge kakwira gakona kanyamu gaku nigetha mahana ta mararehe urimuri ugere handu uthi ukainuka we wi sawa ti ukainuka wi sawa ni ukora riu kou wago ukorona pesa ingituma ure undu ukithi ukombora andu angi endi wathi ukombora kanyumba ka one bedroom na indo cia kuria no ukorona kanyamu ngikatia ungihuthira handu ha gweterera guthirwo ki getine yes handu ha weterere ri na kuriaga iretu ya mucere ri wakora yu asani no rehaga iretu wa mucere nigetha ati nitumenyaga nyuaga area ng'ana tuthondekere muthuri uyu wethi mumenyo ri ogwika nake ukaria 50 na nitwine kona ka pressure koguo ri ungimugotha kandosi kega ri ungimugotha ndosi njega ri ndangitigara yahuruka handu hoguo ri ndukorwo ina kanyamu gaku unginyita yes wendie gatari na kiria na joint Kasoro appropriation. Wathukire nginya ukendia nginya plot yaku. Yari yaku. Ona wagemegeire pale amuika. Okoraga wakiri ene iratathi rĩandĩkĩtwo spousal consent. Na ngĩkorwo nĩ kũra ũrenda kũra. Na nĩ aramenya ũrĩa mũikarĩte. Wathukire. Andĩke aca. Spousal consent. Yes. Na irakendio. Kenya ĩno nayo ĩkoragwo ĩhana mũrango wa iherero. Ndĩreko Kenya ũkora wakiri ona nĩ acainĩte yo. Hau spousal consent. Nĩ acainire. Na akahũra mũhũri. Na akahũra mũhũri we mwene. Ariko document yo ĩno ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ĩno. Yes. Ndũĩ ũngĩtuĩka nĩ ũkũrehe mũtumia atakwambia kũrehe maũndũ. Ndũĩ nĩ arakĩrĩa kĩrĩa ararĩ. Ndũĩ nĩ amenya biacara-inĩ mũrĩkanĩire ũkũmũrĩha wĩra wathiĩ through. Na kĩrĩa kĩrarĩ gũkĩraingĩra moko-inĩ make nĩgetha agae agae ciake agũtigĩrie akũnengere ciaku ĩno by the way ona tarũ ona korwo na kĩndũ kĩngĩ ũrendia next year rĩ ũgakorwo tũmĩcainĩte nĩ tũkamĩhũra mũhũri ndũĩ wahota kũrehe nyina ciana ambĩrĩrie kũrehe thĩna akiugaga aheo 30% atĩ akiugaga ngaitikendio atĩ mburoti arendaga kwe mũhe mwana wanyu ũrĩa mũkũrũ andũ iũndũ ta icio mũthuri nĩ wenda ithuĩ tũkorwo twĩbangĩte ndu ya okay yes Saina hatiro ndongiumira no rio ngiumira tukiri tayari mutumia agicoka kuigua rugano ri iga broti ni endirio araigua we uikaraga ngorofa ya bataga na lift kuria rwaka la kuingira na lift ukola batara kandi batara kandi uitonya lift kwa uikaraga yes wena milioni cia kwinyanya na wena miaka 72 yes tokenina icio ndokenina kari ki uria kana cio ukamenya riu icio nĩ cia kũrĩa tu na kũnyua na gũthiĩ thibitarĩ yes tondu ti gũthiĩ thibitarĩ gwĩta ndagĩtarĩ moke magũthondekere kũu wĩna milioni 8 ũngĩtuĩka atĩ na ĩna mĩaka 72 ũrathiĩ thibitarĩ gwĩka atĩa na already ti atĩ nĩ gũkĩambĩrĩria wambĩrĩria ndĩ ti atĩ ũrakĩrĩ noti ndwarĩ zero nĩ ũrarĩ gakari gaku nĩ kũrora ona nĩ megũkũraga andũ ena gũkua wĩ 72 ũretha mũtumia ũmwe ũramwandĩka akũrugagĩra warĩka mũtumia akũrugagĩre hau agũkũinĩra nyĩmbo cia akũgoca mwathani children's games singing games ugera mũtumia akũinĩra watoto wa ciri ĩna wakaratha sinyunyu mwirage nake simba mwira miaka 73 nĩworire gwaku sasa ile tugetha mutumia miaka 55 umuheaga rutha weekend na guguthomera ngathĩti ĩto ngathĩti no nginya gĩũke yes Magdalena ngahe ngathĩti ĩmwe tigarire uga baba ndonathoma PD ĩno thomagĩrwo thimũ-inĩ
Oh. Ĩũka. Reke njoke ona ningĩ ũke. Reke njoe mawani njoke. Ĩũka. Ĩni. Ona ke nĩ maitho nĩ. Mwagia atĩ na maĩ ma ndimũ nĩ ũkũ no amba kũhiũhia kana woka ũguo. Reke macio nĩ ngũtherũkia nĩ ihenya. John nĩ arehire ũkĩ. Ena kwĩna ũkĩ wĩkuo rĩu. Ngarĩkĩ. Onacio ciĩkuo nĩndĩragũrĩte ndathira thoko. Na ndĩrainainirie mũkebe wakwa wa deep wheat ndaigua ta ĩrathira. Mũcingiaga story. Yara karokonjo-inĩ. Rarĩa balcony tondũ rĩu ũgĩkomborete 3 bedroom. Ĩni. Na tondũ worire mũgumo rĩ nĩ caimo ũcio rĩ. Ũkonagĩrĩria mwĩrĩ nona ta ũrĩa. Ũrĩa wĩ gwakwa nja. Ndawĩkĩrĩte wa cora nĩkĩo ona thitima ciora ndũhoraga. Ũrĩa wĩ gwakwa ũrĩa. Orire gwaku. Wĩra mĩaka 72. Nĩguo orire. Egwĩtigĩra. Egwĩtigĩra kũhurũkio. Kũhurũkio. Nĩ andũ acio rĩrĩa wonire kĩrĩa mambĩrĩria gũkũhe matiratira na kĩrĩa ũrarĩa rĩ. Na nĩ ũramenya wĩna tũindo twaku ũngĩnyita hapa na pale ũgĩtũneanaga. Oi Ngai atũteithie. Mbũra kana rĩhio. Towe ũnjaũti mũndũ arĩhirwo thĩ ĩno nĩgetha akũnyamaragia. We nĩ ũkũrĩhio rĩrĩa ũkũrire. Ũkũrĩhio tu. Mũria atumia mahana njogu. Matiriganagĩrwo. Kaũndũ wekire. Ũkũrĩhio tu. Ũkũrĩhio tu handũ ha ũkũrĩhio. Tondũ ciana nĩ ithire kũgũndũ mũndũ wa gũkaĩra. Nĩ mũndũ wa gũkaĩra. Mũrĩ onake hau. Mũrĩ nake hau. Na kaguka kamwe. Kũrĩte he mũtumia niĩ ndahetwo rũgano rwake. Thaa mũgwanja cia ũtukũ okĩraga tondũ nyũmba ndĩarĩ yahũrĩtwo plaster na thĩinĩ ĩtagwo plaster ĩrĩa ĩtagwo steel. Kaũrwo plaster na thĩinĩ ndĩarĩ hake rangi. Thaa mũgwanja cia ũtukũ kĩraga kagambia rũhiũ rũthingo-inĩ kagambia rĩngĩ akĩgana rũhiũ nĩ rũrĩrĩa nyama. Mũtumia. Nĩ mũtumia ũrega na rũhiũ nĩ rũrĩrĩa nyama. Rũcinĩ rĩngĩ ũkamũkora akĩrũnora. Na tuba. Akĩrũnora. Mũthuri ũcio aitire na mĩaka itetu. Ndwagwetera rũhiũ rũrĩa aya sasa nitagwo mwenda zake Albert Gashero wa Maito. Yes. Yule pale basi. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ndagũteire. Na nĩ wega kũmwĩra ũteneti atinda rĩu ningĩ agĩkũgeria na thimũ. Nĩ kwĩ andũ mehithagĩra arĩa angĩ. Yes. Najua ya kwamba by the way we nĩ wekire atĩa? Nĩarĩkanirie nawe. Nĩwarĩkanirie nake. No ndũrĩ wamwĩra. Aca. Arĩ o hau mũigĩte oro ũguo. Andũ angĩ makoragwo me mĩkora. Nĩ ũndũ wa ka rebound. Ĩriũkaga nyumaitho ka rebound. Yes. Just in case. Kũrĩa kũngĩthiĩ kũhĩngĩcane. Nĩngagĩa na soft landing. Na nĩ ũgũtuĩkanĩirie kũrĩa rĩmurwo kamwĩta hau kĩboko. Yes. Niĩ by the thikũ ici ngoragwo ndĩ mbice ũru mũno. Niĩ by the kwanja mathabarĩ maya nĩ mũndũ ona ta mekũnina. Mekũnjũra ta mũthenya ũngĩ rĩrĩa wanjaraga na andũ anyitire na thimũ. Ona ndio ũthiĩ gũcokeria ingĩ gũcokeria thimũ yakwa yakwa rĩu yathira mwaki. Ĩndĩ na gũcokeria. Anga mũndũ rĩmwe nĩ atuĩkaga mbice ya Ngai. Ona thimũ yaku tikuga ndiamĩonire. Nĩ ndamĩonire. No nguga atĩ nĩgetha ngũcokerie rĩ. Thimũ ĩka atĩa? Hora. Ĩgĩkĩhora. Yahora no amenya rĩu mathaa marĩa ndoci nĩ gwĩka atĩ ngũhũrĩre rĩu. Nĩ wona gũgĩkorwo nĩ gũgĩtukire mũno. Kuma ũhoro ũcio nĩ wamenya ũgĩcoka ũkĩnyuma mũtwe. My love ũhana atĩa? Niĩ ndikoretwo ndĩokonire na ũrĩa ona ndarigagwo rĩu ona angĩkorwo mũndũ agĩteaga mũndũ no gakĩmwĩra. Ona kũndũ nĩ magĩteagwo agũteo kotero agĩcico-inĩ ũkona ndũ agũteo. We wa gũteana. We ndũ wa gũteo. Nginya message ingĩkwandĩkagĩra ndagũkwandĩkĩra ũcokagia na karaini kamwe kana kũnjĩra thank you. Ona ti wega gũkĩrĩa ngĩ by the itacokanagĩria tondũ rĩu njokete nĩ kwamũkĩra message ta 400 mũthenya. Ingĩgathiĩ gũcithiĩ through gũciti kũu. Ona ti wega we tiko ndagĩkwĩra wĩ sawa. Nyararĩ ta wandukanĩire na acio angĩ rĩu niĩ angĩkorwo nĩ ũnyendete rĩu ngĩhananaine na acio angĩ niĩ. My love wĩ wa mũmwe. Wĩ wa mũmwe my love. Let me go laugh. Ndakũbangĩte maheni macio. No, ine baran.
ina agoka kamugurira to bacon na ga sausage Otheire marani na kahua of course na chocolate okay hotha it's been long I've missed you okay thank you jana 10% ya taithi hola Azokoge katia agakura magatigana akora kuma wala tiko ona ndugicoke kinya message ciake no ndu rikara gukimwikagia kamwe akora good morning kamura good morning Horucoke katia wakinya hau no ndu wekire atia ni wano wamuteire tene ni wega kwira mundu o tene ukamwira ni ndekire atia mimi nilikusari nikutupa biashara kitabu ni remove on mimi na ndekire kuria kwa nini ukamwira ndivyo hivyo tu na unajua hii climate si mzuri sana na mapenzi niliona tu badala ni kuwestia time nikaona tu ni move on ni move on yes ukamwira otene tethida wa kugeria na mathimo ugacoka ukamwira gaitumira cio cukire wiki ati umute yes tondu thiko ici baadhi andu ni mabowanaga especially we ugituika ati mundu no gwitia thiko icio na andu ara mena cio matirenda gwitia ni ndu cio niguo uramakia nginya mundu ina kanyamu yes Vio baada gwitio mundu ena V8 bara agacoka ikarathi anyua matero no uraigwa ukamuria kamanda mugeko riu ni ndeto iri kundunywa kiri uranyua ni ndeto iri kwambiria haha ndaka ni kamundu gituraga hamwe ona mukaveta gituraga ari umirire ukaigwa kwira atiriri ndiratigeirie angi aria mena cia kuheana tondu kamurire kai kurathiri atia atire wira hau ruhi hiko ciothe njara ruhi matimenya kamatari hakiri cia kumenya mbeca itioneka goro ugu kana kona kaidia koria we ngithondekera mbia cio agwite giciringi 50 ndio yako njitia nie atinda au atike kirenda ketware haha no uthaka nini uthaka nini no agwenda point we Oito twajiria mundu okana kanya mutu ka make up tu methanya kaigira kamera what are you bringing to the table no acio ndega yes acio ndega acio me ukwira biu ukwira wega akwire nginya utu akinyania mi sioni kama nitakuwa na kuona tena I'm not able to go on with this madam akimuuliza sasa kwa nini babe ukamwira unajua mimi nikishikwa naondokeaga naonaga wewe ni jinx nisakage mtu nashikwa naye anyitwa ni muka tele anyitwa mwone kile message niwa kamote tunaona ile message ni andike na timondo monyitete asa negetumia leza as an excuse yes unajua mimi sagai ukosea ndio simamkele unajua mimi sagai ukosea mayo tayari ulikuwa ushamkosea unajua mimi sagai na sasa wewe na yeye nilikwambia I told you hizo message kuniandikiaga message nikwambia ukome ukiniandikia ama message hapo atire message arandikete ati ko twika ati ninyo nene mundu tondu thimu yake higitwo nginya na kigokora tire mundu ronire no ni kuboeka tu yes ni safe sijui nini ni okole akajikira kati tunaenda sijui nini ati hizi nywele zangu sijui kucha zangu ati wamwigeria pesa akakwa hii haijatosha mpaka ya miguu kama ulie kaguthondeka kuginya maguru kakware Odide gire na ikwiraga ati babe kuna top ingine aki nimesimama hapa Rwesa mtu nimeona kuna top ingine nimeona hapa kali sana hiyo nikivaa hivi hata tukiwa na wewe utasikia poa wakamwambia ni how much wanasema ni 12 12,000 1200 akwale kwenda kwani una pesa sio unastahili kota boyfriend yake makubona wekira goka konyona makubona oga kugarithia na waridi atizo na ukenjera pesa irio rari nacio ri ni urahutherire ndio na ndu let me tell you ndakwirira atirire haha ira ni kuri andu matuite ucio ni wira full time job esa career zero kuona ikaraga nyumba tu ona konde guikara hata na nginya wira mundu nginya wira kwira mugure nginya kabairo karia gakiria gato gago tufa doela ni kanini kaigana kuna kiti kwa hapa kit itakuwa kiti kuna kiti kwa hapa kuna makeup kiti kwa hapa lakini nakwambia ni supu yes kai si darling unibaie inatoka ni pesa ngapi okay wakwira ni 700
sawa. Kamuikeria cia ngiri. Akagura gatuba kau tugeka akagura igana. Ndoye wira. Gatuba ni kaisi gigana. Ngiri magana kenda ni commission. Ewe ni commission. You tell me. Yes. Noko wenda gute. Ndagute. Dale kindu akikira. Wira na nginya nyumba niwe woerera. Wira na nginya nguo niwe woerera. Na kwanja akuona ngora nda gucenjia wardrobe ati nigethe twarane nawe. Yes. Ati leo sasa unajua siwezi kuja kukuona mahali uko wewe na marafiki zako kama nimevaa hivi. Aida ati wardrobe ati ratwarana riu nawe. Nigetha akimwikira thiini wa V8 kana TX kana etagwo AMG. Ngari icio. Mataka ya macio. Nigetha ati agakorwo ni aratora na kirathi kiu. Aracio makao mari ahutu. Ona okwa na huko gogo ngiri. Things are smooth running. Ono egaira mundu wa mute. I don't know how rebound rebound. Era mundu egatiriri. Mundu agaikaraga tu hau ukamenya no wa muteire. Ko ra mute tondu kaura gitika hau hatangiti gitigia cia mani gitagiti o guothe. Reke gaikara no nake muikariri ni ramenya no mu display. Na githiti kwenda igatiriri ni ukamwira akure na gitigia cia mani gikarirwo ni ungi. Rĩu uramwambia aende. Toke akwende. Okora baithe kwegimari aginya gukira uria wi mucii. Ni ucio niguo makagia. Yes. Ginya mwitirie. Ora mucio kora yo kamutana kama. We andu mariaga. Ukira uria nyumba nyina ngari. Taruo muthe akorwo ati aria gikingi. Muthoni akaria ithatu. Ni marathia kwina adventure marathi turathi me saitani tondu kiu kirathi mo kia ngai ni gia saitani ko turathi me toi na gwetia wa gwetia na hindi okoro yaku ri ndwe kihuragira ndira ukiri wona mundu cia mundu tocio wona mundu tocio Ndio ndo ngerikana no gwagwita wasibanda sibaria na jira kana wasibaria na jira akari no gwaigu ndo ngerikana miaka ni mithi yangu wako athuri makodio ethina arume okoro wiki ati we imagine mimi can I tell you something that is and it is the truth. You know you are a great woman and you are a great girl. We ni dem tu ambaye ako sawa lakini wacha nikwambie you are a blessing to me in disguise. Wacha nikwambie, let me tell you. Wacha nikwambie, ever since by the way tulipatana, ever since we met, hata kwangu nimeona mapenzi imeanza kurudi. Anituite kagia to set. Imagine, I mean the whole world to that man. I mean the whole world. I love to the moon, even to the moon and back. I love him to the moon and back. What? Where da? Bara ya githuku bakienderia. Kanyitana irio guo ati mundu aye kwendia ukwira ati kuma muona ati gwake ni gucoka wendo ni mucoku uthira ithe ndenda gukuria kurutithia andu amwe ati gucokera ugicoka kumenya uria waikara ri yes ageithio nĩ gathogo aya they would even smile to you. Yes. Mundu ucio konaga tatari na problem no maundu maria aragirira ni maundu maritu maundu manene tondu andu meciragia thina tu no kwaga mbia Riri kigituma andu meciria uguo ati mbeca tari cio kihonia kia maundu ati thina tutari ukwaga mbeca kwe mecie koragwo na gukuru kongo rwina guku baithe wina mbia ciekuo no ruo ruria rwi kuu ni ruo rutangitatika gira ni mathina mangi ona we utangimenda hakuhi nawe
no kaigua mucicio ni kuriki ithendi ciekuo thina wao ti thendi na ni kuri andu no makoragwo tu makirireirie tu macina yes na mundu ucio bethe ona muona kanitha-ini na ndungitua ena problem no ni egukite gutega mathina make kwi Ngai no mwacoka mwacemanie hau njari ekuma na reke ngwire akugeithie tatari mundu wina anything no maybe have ya ikaroge ya kanitha-ini maithori make mekumaga kindu gitagwo maitho marorete nda wagikaira Ngai yes aikimuragia kare atia nie ndagwikire kare atia kare yes na kamwe nie no wende jeterera no ejikite atia ndihokete wionanie mwathani wionanie riu na nikio rangigwa siria machozi haya ni wewe wajua tondu maithori mage ona wogecire ni magikeno no ti magikeno ukora mundu akenanira na inyuo mukona nginya ni maithori mauma no ti maithori make ti magikeno mage ni ma regrets yes na mage ni ma whatever people are going through yes andikio rakiuga muindi ucio akiuga siria machozi haya ni wewe unafanya nini ni wewe unayajua no riu tiwega gwikira ninge na ruo tho thina ni atiriria watika wina ruo ni uragerera ruo ru acoka weciria ati guthii ucie na andu nigetha uria kwiragwo a problem shared is a problem halved no riu ni kuri araugaga atiri ni ngumuhe uhoro ucio ono konde gwika atia ndekundeithia tondu tariu tanjira atiri ta imagine ngikua hau ringi ni undu wa ndeto cia nyina mburu na ni kunjuraga iranjuraga yes ni muthuri ni ngumira wauga wona we ni wakuma uria inye na kumuguthi kundura nduira ni nguga na ringi ndeto ni kuhia gwandura mataguo gwika atia kuheo tondu ni kuri andu mangikuhithirira ndungijira ati thi ngima biu thi no ngima nginya andu aria mukoragwo na wati andu aria othe uceraga nao na aria othe uwi ndungiheo uhoro tondu ni ekwaria ati kana hatire umwe tu wa acio othe ungicagura tiguo ndirangiuga ati ocio othe otire ndungihea no horo tondu acio ni megwika atia ni mekwaria wa mathi uguo andu 50 wona nduri mundu ungika atia ungiaria nake then the problem might be you yes no nginya ukorwo na andu menyaga atiri thiini wa your circles ni kuri andu wiraga atiri muthuri na ndina ndeto ciake cia muthuri kare hato amejua chenye umemwambia yes ndugituika ati ndukoragwo na andu kogora kawikaraga thiriku ti nduri mundu wikaraga uri wiki kana aratare wina okoro mahana ugu ona andu anyu ati ndeto ndungitwarira nginya yuaniku uria maumite ndemwe na mamu wanyu ukimwira o niguo kurathie no niguo kurathie gatagate gakwa na mutumia wakwa ndungiheva vanyu munini kamuko muciari to family hana atia nginya ona arata your circles yes ati gatagate ka andu acio nduri andu ona eri magirugama nawe ungihe uhoro waku na maukue na the maturity that it deserves gukuo nayo uhoro ucio then it means that when wezina you are the problem and the only person kana the only being ukikiariria ni God ukimwire siria machozi haya ni wewe wayajua. I'm telling you. Asafi basi ya kijaruo wiko anyu ndi gwito mucie kana gwito ku Kai gwito akirenyeri no rathikiriria radio ya kijaruo atakiri we tini guturongia koko na mundu rathikiriria na githimo jaruo ragithikiriria ni ta guthikiriria githumo atikio gukiugaga nake ekiria nake mundu mugiko wegithumo mugiko wegithumo agithikiriria kameme githumo ni ta rathikiriria racia I'm making this life harder. No, let me tell you, you know you are behaving like a tortoise. Let me tell you what a tortoise was did. Making it harder. I go marry to eat and now go down. No, you are behaving like a tortoise. So zero to understand. Yes. Listen to this. There is a story that has always been told of a tortoise. Guru enori. Chere guru ira gucia ciari cia tene ciaragia. Niro kuona. Niro kana ruheana gukogo ni boda ngijuria ndukano ndarutire ku. Kana guru yaririe ku. Kana guru yaririe ku kana ni kuheana ciika gwatia. Iheanagwo. Na mundu angeigwa rugano rutirwa mari. No aikare o uguo. Yes. Tondu kwina andu ingi muno marakararia ngano thiko ici. Tondu matikorete mocuwe
maria mekinyite mena ugikuyu uria guo na agukaria matuganagira ngano ya kugana ngano riu ukorete mundu murakombana na ni guka wanyu na ni murakombana riu thina ukire hau na gikorwo na rugano riu utwekaga atiriri na ngano ici ni njana imo gakua nigetha ukaganagira ciana ciaku nguru iyo ri niwe nguru uria ikoragwo ihana miri kahora na to kahora niri kinyamu gicero giki koragwo nakio yes ngongo gitura gekuite riu nguru iyo ri ni aturaga yonaga aca cero ino nguaga ri ino niyo problem yakwa ino cero ingituika ni yauma ngongo maica makwa mangikorwo mesawa ona kuhiuha no njike atia no hiuhe na no hote gwikaga maundu nayo tanyamu iria ingi riu hindi imwe igithie gikora mundu etagwo Arubuku magikara thi ikira Arubuku atiriri nie ngongo wakwa no guo tu uragirie njikare maundu makwa mesawa ingikorwo ndi very fast nginya ona tawe ona no ngukire nginya ihenya anyita nguru marangia na mbuku ri gwikimwira riu ri ni uhoro waku kuma cero-ini yo nie ndingihota umenya no nyende nguteithie no tuthie kuria iria-ini kundu kuu ri ni kuri arata akwa metagwo Ing'ang'i makoragwo kuu na ndamathikangiriria ri ni mari mundu wao iyo ngigutara uria ugwika no anyita magikioana thabari yake ya guthia-ini na ni meguthie na magikiwakinya riria makinyire ri mundu gwitwo Mbuku na nguru magikaribishwo wega na magikiheo kanyaru ga gwika atia ukiaria ici ni Ing'ang'i haha magikiaria na Mbuku no wari spokesman atwande hana my friend na roka tondu nie ni njui thina uria naguo no mwike atia no mu solve tondu ti thina munene no ningi to thina munini nguru igeke ruma kwaria kiuga riu ri ni kuma nini wakwa ri ni njigua ndio ta kwa chief maundu maria nyendaga tondu cero no ing'ong'ori ni tumaga ngatuika very slow ona nginya mikira-ini yakwa ya maundu nginya ona ringi nginya mweciririo na ingeciria undu ndecia ni ngawika undu waguo gwika rucio no ndwikire thutha thiku ithano tondu haria nguthiaga ndikinyaga na ihenya thiaga oro kahora na riu ni njigua undu ukihinyiriria muno makiria Ing'ang'i ciathikiriria ri igikira na ucio na ti thina munene ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ witũ ũngĩka atĩa ũngĩruta kawĩra kau na nĩagũgũteithia na nĩ magician nĩ tũrĩ kĩ magician witũ na agĩkerwo rĩu rũciũ tũrokanĩra haha kĩroko mũtigagĩtinde mũkĩinũka nĩgetha tũgoka na kĩ na magician na nĩ megũthiĩ na magoka na magician wetagwo Wangũi Ngumutha Wanjirũ Ngumutha magĩũka nguru igigitariria wega thina wayo Wangũi Ngumutha akĩmũria wĩna mabiũ we ũrenda ũkorwo ũtarĩ na kĩrĩa kĩu na cero ĩno ndenda ngorwo itarĩ nayo ikwenda cero ni cero nĩ ĩtũmaga gakorwo ndĩ very slow o kajunguru wiko gĩkwo nĩ Wangũi Ngumutha nĩwe magician nguru ĩgĩtigwo ĩtarĩ na kĩ na cero gakĩrũgarũga gagĩkena gakĩigua ge sawa muno magĩkiuga nĩ thengio nyingĩ mũno magĩkĩrana rĩu nĩ twĩke atĩa nĩ tũcoke rĩu twĩ na Mbuku wanyita magĩkũra rũcinĩ makũra rũcinĩ rĩrĩa makũrire rĩu ona nĩ karahiũha karakena mũno mena pĩci ĩmwe na Mbuku karakena takĩ hũngũ rĩ igũrũ rĩ ikiona kanyamu niramenya nugu niramenya Mbuku ndiramenyaga kangi karĩirwo mũthenya ũcio arutwo cero ũrĩa ũgwĩka na information iyo especially maũndũ makonainie na ithurano is upon you
ore ogwikara rugano ru especially maundu makoraine na ithurano is up to you. Tukiuge atia kama guikara na zero tukuga toto is never run. They never run. Ari go muthenya uriku ucio tondu uku ni ona kindu itari ona. What is the moral of the story? Grass, what is the moral of the story? Kama guikara na zero. No, that is not the moral of the story. Better to go slow and live long. That is not the moral of the story. Yeah. The moral of the story is good to be slow. That is the moral of the story. Yes. It's good to be slow. To be slow. Whatever you're going to do with that story is up to you. No guru ikare menyaga muthenya ucio wale wa muico yarutwo zero. Okorio yari Zero yori ndio yari security yayo Zero yari ki security yayo riria we ona ewe hunguri na rwe ihenya riria hungu itwaranaga na mbuku ri na muico hungu ikararira ri no uthindanire aca ithe ti uria gagathi ona ni kaya mukageni wona na gandu ni kamuthemba u ona ngwicia hungu erire hungu iri ingi no uri waria nguru ndakimenyaga ni nguru rarairio ni nguru hwai ndambireire icoma Ogori to zero tu. Yes. Na rugano ru andu inge marecira ni rwa nguru. Waikara ogeciraga ni rwa nguru. It's not about the tortoise and the shell. Na ni ndu raimire form 4. Waruta yo zero hatiru ndute kwena Kenya ino. Ogori aginya magoti. Oi gai. Aya sasa